Rũĩ rũrũ rwa Athi rũrĩa rwambĩrĩirie irĩma-inĩ cia Ngong na gũtuĩkania rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo na rũkaharũrũka nginyagia iria-inĩ rĩa Indian rũtuĩkĩte ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maikaraga kĩanda-inĩ kĩaruo, kuona maĩ ma gĩko marĩa marainĩkĩrĩrio kuma kambuni ngũrani hatarĩ gũtherio wega nĩ maracũngĩrĩria aingĩ ao manyitwo nĩ mĩrimũ. Kamĩtĩ ya mbunge ya mateta ma mũingĩ ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai yohete thabarĩ nginyagia iharũrũka-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Athi, na rĩu nĩmendekithĩtie mũnene wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA Mamo Boru Mamo kũhagũrwo, kuona ndatacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ nĩ rwatherio. What we have seen upstream and from the polluters and what we've experienced downstream from the consumers, somebody has to take responsibility. And it will be my first recommendation that the Director General NEMA has to be suspended before this work to continue. Augĩte rũĩ rũrũ nĩ rũkwagĩra kĩene ndemu ya Thwake, gũkũ aruna ake makĩmũnyita mbaru, makiuga ũthuthuria wĩgiĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ maĩ-inĩ maya wonanĩtie kemiko iria cirekereirio rũĩ-inĩ rũrũ ciĩna ũgwati mũnene kũrĩ arĩa mahũthagĩra maĩ maya, na kambuni iria cierekeirie maĩ mayo rũĩ-inĩ rũrũ nĩ cigũtacũkirio makinya ma kĩwatho. Na tunaona hii maji inaenda mpaka Thwake damu. Hiyo si kitu ambayo mtu angekaa afikirie alete mchezo yake. Tufuatilia na tuhakikishe ya kwamba wale watu wanachafua hii maji, hii Athi River wamechukuliwa hatua kali sana. Now we have been able to establish the real culprits who have been doing this. Now we can attach blame and also claim. Moritie thirikari nene gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire na ihenya ũrĩa kwahotekeka kũrigĩrĩria hathara makĩria kwĩyumĩria. Na mimi ningeomba serikali kuu ifanye jambo haraka iwezekanavyo ili tusaidie wananchi wetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.